Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegi mutumia wa mbere wa muini wa nyimbo cia kugoca Ngai hamwe na cia mataro na cia ruriri John Muigai Njoroge wikene ta Njeri wa Muigai no rio tugiirio ni kurumia ritwa riria ehitaga Nyakiambi riu ni ahithuritie very unexpected news yegie kairitu kao their firstborn daughter mwana Muigai wa Njoroge mwiritu uikaine ta Wanjiku wa Muigai aria mathingithitie nenda na thĩ ng'ima mwaka-inĩ mwetũku mweri-inĩ wa August 2022 thutha wao kurekereria rwĩmbo me hamwe harĩa Njeri akorirwo akiuga gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũmenya hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte kumana na maruo marĩa agereirio marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe angĩtaũkwo nĩmo, na nĩ rwĩmbo rwatigire andũ na Kenya me very emotional makiona kairĩtu gaka Wanjiku akĩmũmĩrĩria na ciugo cia kũmũhe hinya na kũmwĩra mamu ndũgakue ngoro harĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte na igũrũ rĩa maũndũ mothe erute tu o kũgoca Ngai, rwĩmbo rũrĩa itangĩhota gũgwĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara ya rũrenda rwa YouTube. Na rĩu Njeri wa Muigai ũrĩa kaingĩ na kaingĩ nĩ hinya akorwo akĩaria ciĩgiĩ kamwarĩ gaka gake ona kana ndeto cia mũthuri wake Muigai wa Njoroge nĩ inainĩtie mũtambo wa Facebook thutha wake kũrekereria mbica yao me hamwe na Muigai, mbica yao ya ũrĩa mahuanaga mĩaka ya na hau before ya na hau kabere Muigai ona atanambia kũina kũgĩa na igweta ona kana icoka cia mbeca harĩa Njeri arũmĩrĩirie na ndũmĩrĩri ndaihu agĩtarĩria maingĩ megiĩ mũthenya ũyũ mahũrirwo mbica ĩno. Njeri akiumbũra atĩ thĩinĩ wa mbica ĩno nĩohete nda ya ka firstborn kao na marĩ maumĩte gwĩka shopping ya nguo cia mwana arĩa merĩgĩrĩire gũtanahĩrwo na ka newborn baby ũrĩa nĩwe Wanjiku wa Muigai. Na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno ya Njeri wa Muigai ĩrĩa arekereirie nenda-inĩ ciake through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook akiuga rĩu rĩ ũkai na mũtigoke na kũrĩa ndĩ na gwĩkĩra emoji cia gĩtheko, akiumbũra mbica-inĩ ĩno arĩ mũritũ na their firstborn daughter ihu rĩa mĩeri 7 na atĩ arĩ na gĩkeno kĩingĩ nĩ ũndũ wa bucket ĩno anyitĩte kuona yarĩ bucket ya white amu kuona na hau kabere Njeri ta ũrĩa ũkĩũĩ anakorwo akĩhithũria na kuga nĩ arutaga wĩra wa house help mũirĩtu wa nyũmba mbere ya macemanĩtie na kũhikania na Muigai wa Njoroge, akiuga mahinda marĩa arutaga wĩra ũcio wa kũrerera gĩtonga gĩake kana nĩ akenagio nĩ ũrĩa ahũthĩraga bucket cia white cia mwana, ũguo agĩkorwo akĩrirĩria mũno na kũandimaya mũno bucket ĩno ya white na agĩkorwo akĩhĩta atĩ mũthenya ũrĩa akagĩa na kana no mwaka akagũra bucket ya white for baby clothes. Njeri agĩthiĩ na mbere na kuga maratathi maya Muigai akuĩte nĩ shopping yothe ya nguo cia mwana nayo dress ĩno ekĩrĩte akiuga yarĩ ya kũhoya, akiuga atĩ hii tumebeba ni shopping yote ya mtoi na hii nguo ilikuwa ya kuomba. Henry Joy usionge, kuna mtu aliniuliza kwa hii picture kwani tulikuwa tunauza mayai ama melo na githeka na kuga matutare gatho. Njeri akĩrĩkia na kuga ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na nĩ ithuĩ. Aya Kikuyu Daily News, subscribe.